wake. Amen. Okode kando igana. Ima amokara moikareta amurathime. Murokirathimo ni Ngai Mwathani ang'ocwo. Na Ngai ake murathimare arathime ndungata yake Mwathani ang'ocwo. Areganire na mawara ma borithi na kĩrĩa kĩngĩ athiĩ na Ngai ũrĩa mũnene. Kĩrathimo gĩaku. Amen. Ni etikia kanitha wachache udharod na Pastor Jeremia Waweru kugwera mwaka mweru ni mwaka wa kurathirwo maundu mega na o mundu akorwo na mwihoko ati mwaka uyu maundu ni magukorwo magikiagira. Tugitigana na icio ni ati a Kenya ni moritio na makorio mahimbirie mwaka mweru na utana alita njira ya kwaura na murigo na morito maingi muno maria marari na mwaka mukuru wa 2020 kuona iki ni makoretwo makiurwo ni mawira kumana na githagathago na murimu king'uki wa githambara wa COVID-19 ritana rikitie ni gikundi gia Shoromai mwena wake ni kaunti ya Nyeri kuria matugiretie andu makiria 250 kuma mwena ucio aria makoretwo makihatirika na magakorwo magiukirio na magakorwo makinyitirirwo kuhurana na muritu maria makoretwo makigerera kumana na githagathago giki gia COVID-19. Mwari witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Nyeri arĩ na ndeto mũkũigũ. Makiria ma andu 250 kuma gicigo-inĩ mbunge gĩa Kieni aria makoretwo marĩ ahinyĩrĩrĩku kĩmũtũrĩre na aria ni hamwe na aria akũrũ ũndũ ũmwe na aria marĩ na mawathe nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩkundi gĩa Shoromai Foundation kũmaririkana na magatugwo na thigũkũ ya ngeithi cia mwaka mwerũ muoroto-inĩ wa gũtũma onao makengũkia ithithi ciao. Na muthenya wa rucio na ri tugakorwo kuria Kieni West o kuria tukahe families 250 ni undu wa kuwish andu acio matehotete na andu a Kieni othe happy new year. Gikundi gĩa Shoromai Foundation gĩtongoragio nĩ John Kariuki na kĩambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2017 na nĩkĩo gĩkinyanĩirie ũndũ ũyũ na nĩguo kũhingia uge ũrĩa wĩragwo atĩ mũriganio ũrĩ tha. Gĩtũmi gĩa gũka gũkũ Kieni na Shoromai Foundation ĩgachoose kũheana irio gũkũ Kieni nĩ tondũ Kieni tũtikona maĩ. Thaa ici nĩ hĩndĩ tũrageria gwetha boreholes rĩmwe nĩ kũmaga mũno and in Kieni we have most vulnerable people. Nĩtũkoretwo tũkĩhe aikari a Kieni irio na nĩtũthiaga mĩciĩ ĩmwe na tũgakora atĩ kũndũ kũmwe nĩ kũhinyĩrĩrĩku biũ andu acio magakorwo ona rimwe matigũkorwo na kindu gĩa kũrĩa. Na harĩ mĩaka ĩtatũ ĩrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtugana nĩkĩhotete gũkinyĩra makĩria ma bamĩrĩ 3,000 na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wothe wa Kieni nĩ wakenerera thigũkũ ta Kenya arĩa angĩ. Nĩ tũrakoragwo na moritũ maingĩ tondũ ona kũigĩrĩra irio metha-inĩ kũrarĩ o ta kĩama tondũ korona nĩ yagĩtũringire na njĩra njũru no nĩ tũgũgĩcokeria Bwana Shoromai ngatho nĩ tondũ wa kũririkana arĩa hinyĩrĩrĩku. Na nĩtũkoretwo tũgĩka ũndũ ũyũ hĩndĩ kuma thigũkũ ya Easter tũgoka thigũkũ ya Christmas na thigũkũ ya mwaka mwerũ. Naguo kenereri wa amũkĩri ũkonanio na njĩra ya gũcokia ngatho aingĩ magĩcakaya ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũrehetwo nĩ gũtuthũka kwa homa njũragani ya corona. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo irio nĩ Shoromai na Ngai aramũrathima oguo matũririkana na mathiĩ na mbere ona gũtũririkana nĩ ũndũ nĩtũrahinyĩrĩkĩte mũno. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo gĩa kũrĩa na Ngai arathima hau ciauma na arĩa matarĩ Ngai aromaririkana. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai egũthiĩ agĩtũrathimaga gĩkundi gĩkĩ gĩa Shoromai Foundation kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo John Kariuki Shoromai. Ekĩhuhĩra mũrori wa Mũgĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Rware niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ. Mũigai wa Gathũngũ na thengio Mũigai nĩ ũndũ wa gũthũngũrũria ndeto ĩyo kuma kaunti ya Nyeri. Na kaingĩ na kaingĩ maabitha borithi makoragwo magĩkuo tarĩ thũ mũingĩ no mwena wa Ngoda kũrĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Mũingĩ nĩ ũrarũgirie mwaka na kũgathĩrĩria maabitha borithi kumana na wĩra mwega makoretwo makĩruta na nĩ ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku kuma ceceni ya borithi ya Ngoda yambĩrĩrio.
Mwike ugete miaka mihituku uici wari iguru muno na gukinyanagia na riu ugitiri ni urikitie ku acirithio na gikiro kia iguru na andu ni mathiaga kinya kuri na andu gutari na mathina macio ma gutharikirwo nake kama wanya guthie athiete kinya kaunti-ini ya Murang'a. Maafitha borithi kuma ceceni ya Goda muna ikaria matura ma Goda na Kamukabi ni magite na igongona ria gucokia ngatho kuri mwene Nyaga guku makinyita ugeni mwaka mweru. Muthenya wa umuthi twina event in conjunction with the security team ya guku nigetha tucokeria Ngai ngatho ni mwaka ucio wa 2020 onokorwo rai na mauritu maingi ta COVID-19 and pregnancy niturahotire ku overcome. Ide igongona riri na ritofaneirio thoko-ini ya Kamukabi mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a muingi ni ugathiriirie maabitha kiugitiri ni wira mwega uria makoretwo makiruta kwa ikereka ria miaka 3 kio kia wira wao gikionekana kurehe riri mweru thiini wa itura riri. Rafagirwo ni the area security committee matongoretio ni DCC wa Kigumo na urari wa kurehe police officers na community ya Kamukabi na rũgongo rwa Kinyona hamwe na muno makiria gucokeria Ngai ngatho undu wa mwaka mugima ukoretwo wina challenges gukorwo githira. Reke njuge kindu miaka 3 kuma hindi iria the county security committee ya Murang'a yatwire police station guku Goda maundu megie security ni mathiete ma improve muno makagira na initially twari na santas kidogo kuma kuri karia guku magiciria borithi moka ni mari magiaga na mungiona ta ruthinyu ni muono na mucamanio atwako twi naguo community mwenyewe andu aguko aikaria guku Kamukabi na guku Goda aguku Kinyona ni marahota kwiaria makauga ni makenetio ni officers aria makoretwo me guku kuma riria thigari ici ciakorirwo ikirehwo miaka 3 mithiru ugitiri ni ugacirithitio na njira nene guku maabitha borithi magitema itemi nene hari ugacirithia wa ugitiri uyu guku Goda Shopping Center ni undu wa kunyitanira na maofitha itu a borithi ya Goda iria ikoretwo igituhe security thiini wa guku itura riri tondu na hau mbere-ini ni twakoretwo twi na thina muno wa security andu makabunjirwo nduka ciao andu makahurwo makiinuka na guku njira-ini andu magakorwo micii na indo ciao ikaiywo. Nake Wangari wa Kigona uria ni MC wa guthukio kaunti-ini ya Murang'a ni ahinyiriirie muingi ukorwo ukinyitana na maabitha borithi. Muwa uria ukinyiriirio ni muikari giti wa Changes Youth Group niwe John Ndwati na uria nake uritie muingi ukorwo ugituma ndogo na maabitha ya borithi. Nikenete muno muthenya wa umuthi tondu bara muthenya wa mahoya o hamwe na gucokia ngatho gaka ni kamweke ka mwanya muno gataboneka kundu kuingi kuona ati maabitha a thirikari ni maranyitana na muingi magoka kwira Ngai ni wega na turacokia ngatho muno tondu guku tutingiuga security ni kwetwo i njuru kwetwo gwi kwega na kwetwo no gitiri mwega muno thiini wa matura guthie nyumba 10 guthie administration yothe na turacokeria Ngai ngatho. Waini wake OCPD wa Kigumo niwe Maiko Ndegwa ni eranire gukorwo akiheana ngari ya guteithiriria kuhura miriungo thiini wa gicigo giki guku nake Muturi Karanja itanira gukorwo makigacirithia utungata wa muingi. And we are also very happy for the Land Rover we are using right now. We were being supported with that Land Rover by the county government, and we are very much happy about it. Ndegwa ni oritie aciari methemane gukorwo makigurira anake anini nduthi haha akiuga namba nene ya atwarithia bodaboda thiini wa matura maya ma gicigo giki gia Kigumo ni ciana itakinyithitie miaka 18. The parents are giving support to buy a bodaboda for their kids. So what we can advise the parent is not to support their kids with the bodaboda. Gikuyu TV hwaini Gita Kamau wa Nyaguthie. Kamau wa Nyaguthie ari ndo alivotie watu gogorera wega
na hagĩkĩingĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũgarũ na ũrĩa andũ manyitanagĩra na mathaa ma ũtukũ gatagatĩ mahinda ma kũrũgia mwaka nĩ kwĩna mogarũrũku kuona andũ aingĩ nĩ marakorirwo matirahota gũthiĩ gũcemanio macemanagia nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ COVID-19 na taũni-inĩ ya Thika onjoria maranyitanĩire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kũhoya na gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo magitĩirwo na magakorwo nĩ makinya harĩa tũrakinyire kana kũrũga mwaka ona thengia gũkorwo kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno na mogwati andũ magata wĩra andũ magakorwo mena mathĩna maingĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 nake Wanjeri wa Kariuki rĩu arĩ na ũhoro guo mwene. Ahũri biacara kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makũngũĩire mwaka mwerũ na njĩra ya mwanya thutha wa kũgomana thoko-inĩ ya Makadara Makongeni taũni-inĩ ya Thika matongoretio nĩ MCA wa Gũthukio na Mũhunjia Jane Waithĩra. Mwena-inĩ wake MCA ũyũ augĩte marugirie mwaka mũthenya kumana na watho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Wa ũmũthĩ tondũ tũtigũthiĩ kanitha na nĩ tũkoretwo na mwaka mũritũ mũno mwaka ũcio nĩ ũndũ wa COVID ndona tũke tũhoe na andũ aitũ kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrathomire atĩ gwĩthamba tu moko nĩ kũratũmire andũ aingĩ matige gũthiĩ thibitarĩ na andũ tũngĩũka tũmahe atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũranwo na Ngai na tũkorwo ona mũrimũ ũyũ wa COVID ũkĩte rĩ nĩ ũndũ wa mehia na tuoka twamahunjĩria twamera kũgerera mũndũ ũmwe wĩtagwo Adamu mehia makĩingĩra thĩ na kũgerera mũndũ ũmwe wĩtagwo Jesu mehia makĩehe tuhunjĩrie andũ aitũ kiugo kĩama makĩrũga 2021 maruga marĩ andũ atheru na nĩgetha mathĩna mamathirĩre. Oho Jane nĩorĩtie aciari kũgĩa na wĩtĩkio makĩria hĩndĩ ĩno ciana ciracoka thukuru atĩ matigũthingithio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Hingo ĩyo twoimaga thoko andũ aingĩ biacara ciao nĩ ciathirire tondũ indo ciitũ nĩ green na indo cia green itikaraga indo imwe mũthenya ũmwe ũguo nĩ ciathiraga koguo nĩ tũrahoya Ngai mũrimũ ũyũ ũthire na reke tũiga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ arũgame handũ hake nĩ tũtige ikũramia na tũtiga president yake maũndũ mamwe nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũrora arĩa mangĩhunjia kiugo kĩa Ngai kĩama gĩkũrĩa andũ ũkombo-inĩ mahunjie kiugo kĩa Ngai nĩgetha andũ mehere thĩna-inĩ o toguo tũrethambaga moko ona no maheo kiugo kĩa Ngai na mahone mũrimũ ũyũ harĩa nĩ twĩ thukuru citũ itihotete kwĩharĩrĩria ũrĩa hihi tũngĩenda ona hoya aciari atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ tũgĩaga na wĩtĩkio na ciana citũ ciathiĩ thukuru itigwĩka atĩa tondũ maũndũ mothe matingĩkĩka mũthenya ũmwe ta rĩu twĩna thukuru ciĩna ciana nyingĩ mũno ona mbere itaraiganagĩra no na tũngĩgeria gũcigaĩra mĩtĩ-inĩ na kũrĩtigĩria koguo rĩ ona tũkĩmakara nĩ mũrimũ twĩtĩkie Ngai ciana citũ ciathiĩ thukuru itikũrwara tũtihota maũndũ mothe no cigĩtũrire mũciĩ ciage gũthoma no rĩu nĩ twĩtĩkie kũruta wĩra na mũrimũ na twĩmenyerere. Mwena-inĩ wake Charles Kariuki nĩaugĩte mwaka wa 2020 ũrarĩ mũritũ makĩria kũrĩ ahũri biacara nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ũguo nĩ tũkũigua nĩ wega gũcokia ngatho ta andũ a Ngai nĩ ũndũ tũngĩhota gũthiĩ makanitha-inĩ maitũ nĩ ũndũ wa watho ũrĩa tũhetwo nĩ Ministry ya Health nĩ tuona tũhũthĩre mũthenya ũmwe tũcokie ngatho kwa niaba ya andũ tũngĩtĩkia twamũkagĩra ngoro ya Ngai nĩguo tũkĩkiuma 2020 tũkĩingĩra 2021 tũingĩre twĩna ngoro ya Ngai na twĩna ũma thĩinĩ koguo nĩ kũmenyereria thoko-inĩ atĩ andũ arĩa mena thoko ya Ngai nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Mwaka ũcio nĩ ũrarĩ very challenging unto us tondũ tũingatĩtwo thikũ cigana ũna thoko ona nĩ tũruzĩte customer aingĩ tondũ due to COVID customer aingĩ nĩ maraingatĩtwo ama mawĩra mao magĩthũka koguo na ithuĩ nĩ tũthiĩte loss no tũkahũ 2021 nĩ gũkorwo wĩ mwaka witũ mwega na wa irathimo. Ũndũ ũcio ũngĩ njokerie Madam Mheshimiwa ngatho Pastor Jane nĩ egũtũrehera gĩthomo nĩ akoretwo akĩrũgama na thoko ĩno ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na COVID ĩrarĩ nyingĩ mũno nĩ arateithĩtie andũ na mask, sanitizers ona arĩa matehotete nĩ aramaheaga irio. Aikari a itũra rĩrĩ hamwe na ahũri a biacara thoko-inĩ ya Madaraka nĩ makenetio nĩ ikinya rĩa MCA na kuga atĩ Jane nĩ mũtongoria ũkinyanĩire.
handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Thank you, Wanjeri wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na hau nĩ twakinya mũthia wa mohoro, no harĩ mohoro mangĩ maya nĩ mohoro ma mathako kũrĩa nake mũndũ gwĩtwo Kamau wa Nyagũthie ona kũrĩ na thigũkũ aingĩrire arikire iharo-inĩ kama kawaida. Irabu cia Sofapaka na Bandari nĩ ciambĩrĩirie mwaka wa 2021 ikinya rĩa kũrehe arutani erũ nĩguo kuona kana timu ici nĩ kũgĩa megutha ligi-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ mũbira-inĩ wa magũrũ. Nao nĩ thutha wa Sofapaka kwandĩkithia Kenneth Thiambo ta mũrutani mwerũ wa imwana ici, nacio imwana cia Bandari rĩu igakorwo kana igũkorwo igĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Andre Kasa. Ũyũ Andre Kasa Bugo nĩ raia wa kuma bũrũri wa Rwanda. Na nĩguo wa riboti ici na ingĩ Kamau wa Nyagũthie thĩinĩ ciĩgiĩ mathako.